Nirugambirwa gukunyitwo geni thiini wa mutamburuko witu wa mohoro guku gwa Kameme TV. Mwihoko witu ati ni wagetidia thayo mutheri tariki 17 mweri-ini wa Kiumia mweri-ini wa Mugaa. Uyu ni mutamburuko wa mohoro, tobe tumurike mamwe maria tukuhariirie. Riu ni yakwa ngwihoya njuge ma ni wihia wakwa munene ma. Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kwiro makeni na kurugama na marua make kuri president. Nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho, you have to choose whether you are in government or not, or you are in opposition or not. They are trying to lecture us. We want to tell them, friends, we welcomed you. Please have some manners. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga guthie na mbere gukanirira. Aikari a matura matiganite mwena wa Thika guteta ni guthuka gwa barabara ciao. Nigenda kumakira nyumba njega. Ndakairetu kamwe karia kari na thina wa maitho kuhoya andu magateithia gukinyaniria kiroto giake kia wini. Mohoro maitu ni magikiambiriria 21182 ni ndumiriri nguhi no gitwaririe kuhitukira ndumiriri nguhi. Mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na kumwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Rege twigithie na mbere kwaraniria thiini wa mohoro maitu ni ngeto Nungari wa Kamau tugikire na Wanjiko wa Njuguna. Reke twingire thiini wa mohoro maitu. Muhuri musharisha bungeni ya Senate uria nowe seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ni arugamite na irua ria keri riandikire President Uhuru Kenyatta akiuga we ndari na mahitio mothe kumenyithia president ndumiriri yake. Kang'ata ugite agikorwo giko kiu ni gigutuma tunyukithio giturwa giake ta muhuri musharisha no wega amukuringana nake andikire uma wa mundu uria matari thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Waboi wa Mwangi na ripoti no makiria. Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ni athingatite na kingi ati we ndari mahitia ekire kwandikira mutongoria wa bururi marua maria ugite ati na banene muingi gitaro-ini gia gatagati ga bururi ndiranyita mbaru rivoti ya BBI. Riu ri nie ndiramuri okaundu kanini andu aitu nyamu netwo BBI marauga neke kahua kao kambe gecirio. Riu nie ndirahitiiria njuge ma ni wihia wakwa akiaria kanitha-ini wa AIPCA Kangara mwena wa Mathioya, Kang'ata ahinyiriirie ati murugamo wake no ucio wigie rivoti ya BBI. Nie andu mangorie makinjira atiri we Kang'ata ng'ano icio ratwe cia BBI ri niwe gwitu turi arimi akahua na tutire kindu tuonaga twambe urehe kahua gaitu kamwe twete cia BBI ni ndirahitirie. Miario yake ikirongoreria muno kuria muingi kanitha-ini ucio ciuria ciegie kana hari mahitia ekire ni kwaria kiria areta ma ni wega henagie Uhuru we kana ndimuheage horo wa ma. Kang'ata no augite ati we ndaramaka angikorwo ni egutunyukithio gaturwa gake ta muhiuria musharisha bunge-ini ya Senate, akiuga muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma ni acokaga. Ure acio maajia gutira makiuga Kang'ata aganyitwo Kang'ata afutwo nie ndirerire mundu umwe ucio uranjiraga muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma ni acokaga. Mubunge wa Mathioya Peter Kimari uria ugwikinyitie igongona-ini riu akiregana na njira iria Kang'ata atumirire kwariria mutongoria wa bururi guku akihurira ndebe rivoti ya BBI kuona noyo kihonia gia kugitira gicigo giake kia Mathioya hamwe na kangima kuona itikoragwo na uingi wa andu uria ungituma ciirugamie ta icigo cia ubunge na manama handu hau hagakorwo he haceke muno tondu Mathioya ni tuonaga mbeca citu milioni 130 milioni 150 mawira maitu thigari cikiandikwo Mathioya roragwo Mathioya. Atongoria angi megwikinyitie ni Peter Kihungi uria ni director wa mai kambuni-ini ya Athi Water
Maina Kamami uria ni muhuri biashara wi Gatũ na Samuel Mwangi uria ni murugamiriri wodi-ini ya Gĩtugĩ othe makierekera Kang'ata na marua make. Na njĩra ĩmwe ndĩramenya nĩ atĩ ta ithuĩ rĩu ũguo mũrauga andũ a mathioya ona ithuĩ andũ a Kangema tũtingĩenda kũnyitithanio na inyuĩ tondũ tũngĩnyitithanio immediately o mwaka twamba twate milioni 100. Mũthuri ndahigagia mũtumia wake arĩa agata wa mbere na tondũ inyuĩ mwecimu mwathie gwĩka kĩhiko kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa kĩa Ruto mutiga gũte Ruto atĩ tondũ nĩakũrire atĩ mwana kairĩtu getagwo Raila. Mũtumia angĩkĩũra rĩ na arege gũgũthikĩrĩria rĩ no ũgĩtũrage hau kana atĩ Archdeacon no ũgĩtũrage hau. Nĩ ndeto ĩhutĩtie itugĩ cia gĩũteti kuona kũrĩ matũmithĩtie marũa ma Kang'ata na njĩra nene gũkũ arĩa angĩ makĩnyita mbaru ndeto ĩno. Wakĩigua Kamau wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Na kimunini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga no mathiĩte na mbere gũkanĩra mũingĩ-inĩ gũkũ Ruto agĩũkĩrĩra Raila nĩ kũhingĩrĩra maũndũ ma thirikari ya Jubilee. No mũnene wake Raila nĩ eteteire na njĩra nene akiuga we ndarĩ thirikari-inĩ gũkũ akĩũria Ruto akuwe mũtharaba wa ciĩranĩro nyingĩ cia maheni iria maheanire. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ĩgiĩ ũteti ũrĩa watinda kũndũ gũtiganĩte. Oriri uteti wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete uthiĩte na mbere gwakĩrĩria ateti no mĩario maraikanĩria kĩng'ang'a-inĩ aingĩ ao marĩ na muoroto wa kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti kuma kũrĩ aiki a kura. Umuthi arĩ kaunti-inĩ ya Kericho munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩokĩrire mutongoria wa ODM Raila Odinga akiuga atuĩkire gathũkia nyũmba-inĩ ya Jubilee nginyagia rĩu hatirĩ ũthii wa na mbere thirikari ĩno ĩngĩhota gũtwarithia na mbere. You cannot come and lecture us about why things have not happened. Why we have not created the 2 million jobs we have promised to create. When you are the one who has brought confusion, you have come with alternative priorities that have put on hold everything we wanted to do under the big four. Nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho. Nataka nimwambie kwa macho. You cannot be in government and opposition at the same time. Rais wa Jamhuri ya Kenya tulimpea nguvu yote ya kutawala nchi hii, lakini juzi ametumiwa Delila na watu wa huko chini, watu wa huko baharini wamemtumia Delila. Ruto akiuga Raila ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkĩrĩra thirikari ya Jubilee nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yananĩire kuona nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ mũhĩnga gũkinyanĩria wa mũndũ mũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. We want you to understand that the Jubilee administration decided on clear priorities. Unfortunately, we have been occupied with the changing of the constitution to create a few jobs and a few positions for the big boys. No akiaria arĩ mwena wa Kayole gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Raila Odinga nĩ eteteire na kuga we ndarĩ thirikari-inĩ ũguo thirikari ya Jubilee ĩbatiĩ nĩ gũkuua mũtharaba wayo. Mambo ya stadium ilienda wapi? Yale yote yalikuwa ni porojo. Sasa wanarudi tena kueneza porojo dhidi ya Wakenya. Wakenya wamerevuka. The people who came from the other side, who are ungrateful, and today they are trying to lecture us. We want to tell them, friends, we welcomed you. Please have some manners. Raila ningĩ nĩokĩrire Ruto akiuga arorĩra thirikari ya Jubilee kumana na mathĩna maingĩ marĩa ĩkoretwo namo gũkũ akĩmũria hang'anie na maũndũ ma thirikari handũ hoteti ũtarĩ na njĩra ũrĩa akoretwo akĩambĩka kũndũ gũtiganĩte agĩcambagia thirikari ĩrĩa arutagĩra wĩra. 6 months we shall build hundreds of thousands of kilometers of tarmac road. Sasa wanasahau mambo haya. Wanarudi kusema sasa mambo ya mwananchi mdogo, yule mtu wa mkokoteni,
kina mama mboga, ni mtu wa wheelbarrow. Uliza laptop zinaenda wapi? Uteti wa aria matare na aria mare ni wakireirio na njira nene thiini wa magongona maya meri. Raila akienda Ruto atigage kwita muthini o akimenyaga wega uria ugumitie kigina kia muingi. Hiyo wheelbarrow wanadharau. Hiyo uchumi ndio tutajenga kutoka chini na wheelbarrow. Wheelbarrow huwezi jenga manyumba ya gorofa, hata ile reli imejengwa na wheelbarrow. Excellency, kamata hiyo laini kaa kwa Mungu. Utukanwe, ufanywe nini, usikuwe na shida. Maya mokite riri na watongoria kanitha wa IPCA murete ateti mahorahorerio uteti muhiu uria uragayania muingi wa bururi. Nchi ndio ataamua nani atatawala 20. Uteti wa mwaka wa 2022 urakiririo ro muthenya ateti magiokanira king'ang'aini mategwitigira. Mihango yo kui matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Thika ikoretwo na moritũ kurumira guthuka gwa barabara cia matũra ma Komo, Kwaheri, Kang'oki na Gĩthima mwena wa Thika, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ mũingĩ wa matũra macio. Aikari maugĩte matũire makaire thirikari mathondekere barabara ici, ĩndĩ mateta mao matiguagwo ta ũrĩa Waithĩra wa Kĩhara aratũtarĩria. Ino niyo mbica ĩrĩa aranyita mũndũ ũgeni wona wacera matũra-inĩ ma Komo, Kwaheri, Kang'oki na Gĩthima mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa barabara cithũkĩte makĩria ũũ atĩ mĩhang'o ya ũkui ĩkoretwo na moritũ. Marima marĩa makoretwo barabara-inĩ cia mĩena ĩno nĩmo rĩu maihũire maĩ thutha wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, na ndeto ya gũthũkia ũhoro makĩria nĩ kuona gũtirĩ na mĩtaro ya gũtwara maĩ marĩa rĩu maratigwo marahĩte barabara-inĩ. Mwana ndĩrona madamu ĩno nderutĩte iratũ na nduthi-inĩ okorwo magũrũ matheri angĩringa atĩa. Ĩni tũkwenda tũthondekerwo bara. Ona gũtuĩka mũingĩ ũronekana kũhũthĩrio thabarĩ-inĩ nduthi, aingĩ nĩ arĩa marathiĩ manyitĩrĩire mara na ngundi magĩtigĩra kũgũithio maĩ-inĩ. Daniel Njoroge, mũtwarithia wa nduthi, nĩ ũmwe wa arĩa manatũngio hathara nĩ gũthũka gwa barabara, amutire mwana gũithia mũthii na akamũcokia mũciĩ agĩetha rĩngĩ thabarĩ ĩrĩa atacokaga kũrĩhwo. Rĩu ũngĩkua mũndũ mũtumia arĩa tweragwo atumia a mbũri-rĩ, ũkĩonde haha maĩ-inĩ maya-rĩ, gavana ũcio nĩ egũtũhe mbũri icio cia kuana na ithuĩ tũtikĩrĩ mbũri. Mbũri nĩ tũtũragia na tũno magana ma merĩ tũtwaraga haha igana ũguo, na nĩ ũrondire mbũri yagũrwo ĩrĩa yanagũrwo na igana rĩmwe. Hĩndĩ icera ritũ itũra-inĩ rĩa Kang'oki tũtũnganire na Mwangi Maingĩ ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngũrwe, na ũrĩa nake aratara hathara ya ciringi 10,000 thutha wa ngari yake gũthũkĩra mwena ũcio. Bara yo nĩ thũku mũno, ndĩrakora irima ngari yakwa ĩragũthwo na thĩ, yagũthwo ĩrakonora thibiring'i, rĩu yakonora-rĩ ndinahotaga kũinũka, rĩu ona ngũrwe ciakwa cireire cihũtu nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Mũingĩ wa mĩena ĩno nĩ ũkoretwo ũkĩremererwo nĩ gũkinyĩra motungata matiganĩte ta ma thibitarĩ, na mũno makĩria rĩrĩa nduma yaingĩra, kuona ekinaĩ aingĩ nĩ moyaga mweke wa kũhahithĩria mũingĩ barabara-inĩ icio, amu ngari nyingĩ itingĩthiĩ na thibindi nene. Koragwo na hahu mũno nginya tũkĩringĩko, especially kũngĩkorwo na gatuma ũguo-rĩ, nĩ thĩna mũtheri, ndũngĩhota nginya nĩ ũraigua guoya gũka ta taũni, kũrehwo nginya thibitarĩ nĩ thĩna na gũkũ. Itũra rĩa Komo rĩrĩa rĩrĩ na kware nyingĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa mahithagia thirikari ya kaunti ya Kiambu igoti rĩrĩa rĩnene, na nĩ kumana na maũndũ ta macio mũingĩ ugĩte thirikari ĩyo ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũmathikĩrĩria nĩ mathondekere barabara ciao. Komo kwĩna makware na nĩkuo tũthiaga, no barabara gũtirĩ, tũngĩgĩka atĩ ithuĩ na tũrakĩruta taxi o mũthenya. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩũria thirikari bara ĩno ĩtũthondekere, tondũ nĩ kuaga andũ aingĩ mũno, ngari iria ciatũkĩte haha nĩ ta igana rĩmwe rũcinĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Riboti ĩyo ya Waithĩra wa Kĩhara nĩyo ĩgũtũhe mweke wa gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tu, no gatithio tũtwekĩra nĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ, ndũkae kwenyenia mũtambo.
Leo nisingepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo, nitasaidia kwa siku 3 na mnai kabla nakula chakula. We as Kamete Ridge Estate, we live in this community, we live with people who are also disadvantaged. So we sent out a word in our neighborhoods, in our communities. Nikuja kuhudhuria msaada providiwa na watu wa Kamete Ridge. Mimi hata hii chakula yenye nimekujia mzee mwingine mwenye ana macho, father in law. Kazi ilikatika, sasa ni kwa haso tu. Sikia leo tumefurahia kuja kututembelea na kutuletea mazuri. Leo tumepea chakula zaidi ya watu 150 ambao wametoka katika area zile zimezigila Kamete Ridge. Tuko na watu kutoka Mugumo, tuko na watu kutoka Getamayo, wengine wametoka Kamiti Kona na wengi wao walikuwa wametoka ile kijiji ya Lutulu na vijiji zingine zile zimezigila hii area ya Kamete Ridge. Tatu, asanteni sana, Mungu ambariki. Asante mno Tatu. Asante sana Tatu. Embo mno Tatu. Embwa sana mfurele pia huria. Asante sana Tatu. Dasa. Tatu, tumeshukuru. Asante sana Tatu for your good gesture today. We thank you so much. Dawa ni ya Medeviroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello sir. Huyu si Alusa. Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2. Sasa ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na pin yako. Okay. So ID ni 20445 Safaricom. Si waitishi mtu pin. Nitafunga hii line yako usiponipa maelezo. We, John, usinichezee by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Changamka leo, changamka cheza loto. Leo ni leo, changamka cheza loto. Ndeigwa genete muno kuigwa muru wa maitu ni cindite milioni 1. Wa mbere ni ndamuraga ngoro. Ndamwira icio mbeca ndonathie ngagure gacukari. Roto ni amaheni ri agandu maramenyekana. Aya kandia no eguthi na mbere. Ne madira kawe na mahinda magutea ngai. No umuthi Niana ndari ajira na hindo ugaga thigeregere ni ngiugite mboko ni. Ndajira njeta inani. Ati mware wa maitu toka. Tokwe ndona ngari cio mathutha ndoria ikae guku kwina ki. Roto ni afio na nie kwanza kumimaka riu. Ndaigua ngenete muno. Riu ni ndetikia. Ndukiana toma. Na wetikia. Ogo niguo kuri riu ndendete angiko my brother ndamenya watire gendwa atire kando ni uhoro wa ma nikumithaka mumake. Changamka cheza loto. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Nitwacokereria thengio ni gutwarana hamwe na ithuĩ reke tuthie na mbere. Mwihoko wa arĩmi a macani nĩ ũriũkĩte kũrũmĩra watho mwerũ ũrĩa wĩrĩga kũgathĩkwo gũtigĩrĩra kĩo kĩa mũrĩmi gĩtinorĩra thĩ thutha wa gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ. Atongoria ũrĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mambĩtie kũhe arĩmi gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi ũcio gũkũ makĩũria arĩmi gũcoka mĩgũnda-inĩ kuona gũtirĩ mũrĩmi ũgũcoka kũhinyĩrĩrio. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria.
Arĩmi a macani kuma ithĩi itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magĩte na mũcemanio wa gũthomithio mawatho merũ marĩa marahĩtũkirio megiĩ ũramati wa ũrĩmi ũyũ. Kũringana na Irũngũ Nyakera ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a arĩmi mwena ũyũ, augĩte mawatho maya merũ mangĩrũmĩrĩrwo wega nĩ mekũhe mũrĩmi mbeca nyingĩ, kuona marima marĩa mbeca cia arĩmi irahorokagĩra rĩu nĩ marĩkĩtie gũthingwo. Na nĩkĩo tũrauga mbeca icio cingĩaga kũhũthĩrwo na njĩra ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩona mbeca iria ciroka kwĩ mũrĩmi cirĩ nyingaingĩ. Ĩno ĩracainirwo nĩ president tondũ arĩmi aingĩ macokete kũingĩra marima-inĩ matekũmenya watho ugĩte atĩa. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩa Gacharage Paul Mwangi augĩte mawatho maya nĩ megũkũra arĩmi ũkombo-inĩ ũrĩa makoretwo magĩtungatĩra kwa ihinda iraya. Mbeca iria tũrarĩhaga KTDA ciĩtagwo management fee tũrĩ ithĩi cia KTDA rĩu nĩ irareducirwo kuma harĩa tũrarĩhaga 2.5% of the gross surplus rĩu ĩratuĩka tũrĩrĩhaga 1.5% of the net surplus. Ihinda-inĩ rĩu arĩmi nĩ morĩtie watho wa ithurano ũkorwo ũkĩrorwo kerĩ, haha makĩendekithia arĩa marĩhũranagĩra iturwa cia ũrũgamĩrĩri makoragwo marĩ na kiro makĩria ma 500 ĩndĩ ti kiro 2,000 ta ũrĩa kwendekithĩtio, nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi anini nĩ maheo mweke wa kũhũranĩra iturwa icio. Twaiguithanirie ũndũ ũmwe, ũhoro wa one man one vote ĩyo nĩ guarantee. Twacoka twaiguithanirie atĩ mũrĩmi wa macani egũthurana na CIA na nĩyo CIA 5. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya maugĩte nĩ megũcokereria ũrĩmi-inĩ ũyũ na mekĩre kĩo makĩria, kuona aingĩ nĩ marambĩtie kũmamunya na kũhũgũkĩra ũrĩmi ũngĩ. Arĩmi matige kũmunya macani, macoke mũgũnda tondũ marekĩrwo mbeca nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mieri ĩgĩthira kana mweri ũmwe ũgĩthira nĩ mekwanjia kũrĩhwo 50%. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Reke rĩu tũmũrĩke ũrĩa maũndũ magĩtariĩ gwagĩũka nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 na andũ angĩ 80 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, gũkũ andũ angĩ 3 makĩũrwo nĩ mĩoyo yao kumana na mũrimũ ũyũ ihinda-inĩ o ta rĩu. Kũgĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ yonanĩtie atĩ ithabu rĩa arwaru rĩu rĩrũgamĩire andũ 99,162 kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka mũhĩtũku. Mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 15 nĩ athiĩte na mbere kũhoya andũ wendi mwega metĩkĩre kũmũteithĩrĩria nĩguo ahote gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa gũkorwo akĩrekereria nyĩmbo na ningĩ gũkorwo akĩina, kuona kwa ihinda rĩrĩ nĩ agũmĩirwo nĩ thĩna mũnene. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Wa 2019 nĩguo mũtũrĩre wa Joan Mukami ũrĩa ũrĩ kĩrathi gĩa gatano kuma Gatũndũ ya Mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu wambĩrĩirie gũcenjia rĩrĩa agĩire na thĩna wa maitho na ritho rĩake rĩmwe rĩkĩaga kuona. Mukami nĩ ambire gũtiga thukuru ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 atakũmenya kũrora kwa maitho make kwarĩ mwambĩrĩrio wa mũtũrĩre mwerũ, kuona hĩndĩ ĩyo nĩguo mbica ĩno ĩrĩa ĩrĩ kwao mũciĩ yamũheire rĩciria rĩa gũtunga rwĩmbo rwake rwa mbere rũrĩa rwĩtagwo Viongozi ta ũrĩa aratũtarĩria. Ndiahotaga kwĩrorera TV, mbica ici cigũkũ nyũmba nĩcio nderoragĩra, na nĩho ngĩũria baba atĩrĩ kwa ĩno ya mau nĩyo mostly nderoragĩra mũno, na ngĩũria baba nĩkĩ Kenyatta ohetwo bĩngũ, na nĩho anjĩrire ohetwo bĩngũ nĩ tondũ wa kũrũĩra wĩyathi, na nĩho ũguo anjĩraga nani noguo ndeciragia meciria ma gũtunga rwĩmbo, na ngĩkora nĩ ndatungire rwĩmbo, na baba nĩho anjĩrire nĩ gwetha mbeca tondũ kĩheo kĩu ndĩnakĩo gĩa gũtunga rwĩmbo etha tũkĩambararie.
Rwĩmbo-inĩ rũrũ Mũkami araririkania atongoria kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire, akĩmaririkanagia ũrĩa tuonire wĩyathi ũrĩa tũrĩ naguo. Mũkami nĩikĩtie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gũthiĩ na mbere na haro ya ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Uhuru no ndĩmwĩre angĩenda kũnyitĩra ndo anyitĩre tha hote kũina nyĩmbo ingĩ nyingĩ na hote kĩheo gĩakwa kĩhote kwambatĩra na igũrũ. Kũringana na ithe wa Mũkami nĩwe Francis Mara, augĩte wendo wa wĩini ũrĩa mwarĩ arĩ naguo nĩguo amũcũngĩrĩirie gwĩtungumania gwetha kĩgĩna gĩa kũruta rwĩmbo rũu ona thengia ya ũkĩa ũrĩa ũgomeire mũciĩ gwake. Tũrũge kĩoneki kĩa mwana ũyũ tũtigwĩka atĩa, tũtigũkĩhumbĩra. Mũrimũ wake nĩ watũteng'eririe tondũ nĩ mũrimũ nĩ ũgĩũkaga accidentally. Na hĩndĩ ĩrĩa twekire atĩ tũbetũra twarĩ natuo tũgĩthira thibitarĩ nao nĩ maragĩtũteng'eria. Rĩu twambirie nginya kuoya rũni. Kĩoneki kĩa Mũkami nĩ kĩnene ũma kũrĩ ona thengia ya gũkorwo kwa matirĩ na ũhoti ũcio mũnene, ĩndĩ akauga gũthĩnĩka no kwa ihinda inini. Baba anjĩraga atĩ nĩ ithuĩ gũkũ nĩ ithuĩ twarĩ mbere gũthondeka nyũmba njega, acio angĩ marĩ na tũnyũmba twa mahuti. Nĩona mũndũ nĩ athondekete nyũmba ya ndoro na ndona kaĩ yagĩrĩire. Rĩu niĩ ndakorwo mũnene, rĩu nĩ ndĩrenda ngamamomore ĩno nyũmba harĩa ngahota gũkinyĩria na mbeca iria ngona kana ndarĩkia mathomo makwa nĩ ngenda kũmakĩra nyũmba njega, kũmathondekera ũtũũro, nĩ ngenda maigane ta andũ arĩa angĩ arĩa tuonaga gũkũ. Mũkami nĩ akaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo gũtwarithia na mbere taranda yake ya wĩini, na ũngĩenda kũmũteithia no ũmũteithie kũhĩtũkĩra namba ya ithe nĩyo 0727 277 172. Rĩtwa nĩ Francis Mara. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thengio Wanjirũ wa Boro, tũgĩkĩhokia mũirĩtu ũcio nĩ gũteithĩka nĩgetha akĩhote gũgĩkũria taranda yake. Na wabunge atatũ akaunti ya Kirinyaga nĩ mambĩrĩirie ngwatanĩro iria marauga nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũrũĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Abunge acio arĩa nĩ mũnene wa Mbogo wa Kirinyaga ya gatagatĩ, Gabinga wa Cira wa Mwea na Robert Gĩcimo wa Gĩcũgũ makoretwo magĩcera icigo-inĩ itiganĩte mwena ũcio na gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ. Wainaina wa Kĩarie nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti ĩno na riboti ĩno makĩria. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Catholic wa Kĩrĩmunge Kirinyaga ya gatagatĩ. Igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ ambunge atatũ kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ Gabinga wa Cira wa Mwea, Robert Gĩcimo wa Gĩcũgũ na mũnene wa Mbogo wa Kirinyaga ya gatagatĩ. Kũringana na atongoria aya, itanya rĩnene rĩa atongoria aya kũnyitanĩra nĩ gũtigĩrĩra atĩ kaunti ĩno nĩ yamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na miradi ya national government. Woka Central nĩ tũrona ũrĩa barabara ihana, wathi Gĩcũgũ nĩ ũrona barabara nĩ njega, kũrĩa gwitũ Mwea nĩ tũtararĩ na barabara, no rĩu twĩna barabara iria igũkorwo ikĩhutia wadi ciothe inyanya. Mũndũ ndumumu kana andũ arĩa metagwo andũ a thegethege gũtĩ mũndũ angiuga Kirinyaga gatagatĩ tĩ gũtena development. Na kuona atĩ kũrĩ na tabarĩra ya ũtambia wa maĩ kũrĩtwo ĩgĩtwarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ambunge aya nĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria nĩguo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩkorwo ĩkĩguna mũingĩ. Kwĩna project ya maĩ na ĩretwo Kĩrĩgũya Kutus bulk water supply. Bulk nĩ maĩ maingĩ biũ na maĩ acio marauma kũrĩa Gĩcũgũ Kaso kũ mũtitũ-inĩ na baibu magũthiaga Kutus na nĩ tũrapush na MP wa Gĩcũgũ na nĩ oyo ũguo na nĩ mũira maĩ acio nĩ maingĩ mũno, ona Gĩcũgũ mekĩrwo baibu ĩngĩ no ĩkĩrwo ĩthĩte ya Gĩcũgũ ĩngĩ ya Kirinyaga Central ĩcoke marĩkĩrie Ndia na Mwea. Koguo maĩ acio mothe megũkorwo magĩteithia twenda mateithie mũikari wothe wa Kirinyaga. Oho nĩ maugĩte atĩ no megũthiĩ na mbere na gũtwara ndereti mbunge-inĩ iria cigũteithĩrĩria kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, makĩambĩrĩria na ndereti ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ũrĩmi wa kahũa. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtetera mawatho ma kahũa, mawatho ma macani, mawatho meho ndĩrenda twĩkĩre namo ma rice bill, ma mũcere,
tondu wendi wakwa ni mucere ndukana thĩ ya ciringi 100 moving forward. Koguo mawatho macio nĩ tũgũkorwo tũkĩmarũĩra. Na twarĩkia ũboro wa kabũa nginya ũrĩmi ũngĩ wa becebece arĩa mabandaga mĩciri arĩa mabandaga nyanya no nginya tũwĩingĩrĩre tondũ andũ mangĩa mbeca mũbuko ona ithuĩ ajumbe mathĩna mitũ no manyibanyibe tondũ andũ akuma ĩko mena mbeca mũbuko rĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku. Mwena-inĩ wĩgiĩ riboti ya BBI, mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Cira nĩ ateteire riboti ĩno na kũria mũingĩ wa kaunti ĩno kũnyita mbaru nĩguo makorwo makĩamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa merĩirwo kuongerereka gwa gĩcigo kĩa ũmbunge. Kĩrĩa andũ matarĩ marabota kwererwo mũno BBI nĩ ũndũ Kabinda weka ciira cia BBI tigakinyu na still andũ matirĩ marathoma na andũ nĩ maranyitania BBI na 2022. BBI itena uciano wa 2022 andũ a Kirinyaga magathura president ũrĩa marenda. Atongoria aya rĩu nĩ mareganĩte na ndeto atĩ ngwatanĩro ĩno yao ĩrongoreirie ũteti wa mwaka wa 2022 ĩndĩ nĩ ũthii wa na mbere wa gĩcigo gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengio Wainaina wa Kĩarie kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro rĩngĩ na ũgatithio tũtwĩkĩra tũrĩ na mohoro maingĩ tũkũmathĩire ndũkae kwenyenyia mũtambo. Twina bidders last week tareke tumamenye ngurite nduthi na mbere yari the few 1069 ni ngurite nduthi na hauro na bidi yakwa yari 953 ni nie ngurite nduthi na bei ĩrĩa ya thĩ mũno ya 1488 da bidire nduthi no na bid number 748 no yari unique and the lowest da bidire nduthi ĩmwe na 1586 na ngĩtuĩka wa kũmĩgũra ndathira auction-inĩ ngĩkĩrwo nĩ kwena indo cia bata ngirwo ngigirire bidi 1265 ndabidire na bidi ĩrĩa yarĩ thĩ ya 2164 nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa haha na bei ya thĩ biũ 455 ndĩgũrĩire nduthi ĩno kwa hauro na ciringi 2594 nĩ weiguĩra kĩũria nĩ gĩkĩ how low can you go ũngĩthiĩ thĩ nginya bid now Thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Ani Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte maski 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga Rising. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Reke ngũtambũrũkie rĩu nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua. Atongoria arĩa othe mathurĩtwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ moretio gũthingata thayũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao itemi-inĩ rĩa kũrutĩra aikari a kaunti ĩno wĩra ũrĩa mahoire rĩrĩa methaga ũtongoria ũcio. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũingĩ na atongoria a makanitha makiuga ndũgamano na mbara iria ikoretwo ikihanĩka thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ iracokia maũndũ mothi wa na mbere na thutha. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria.
nĩrĩtana rĩũkĩte o rĩrĩ ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka gavana wa kaunti ĩno Francis Kameme na spika wa mbunge ya Nyandarua ĩkoretwo ihandĩte ta itimũ. Atongoria ya makoretwo magĩũkanĩrĩra na kũng'ethanĩra kĩng'ang'a-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgayũkanĩtie MCA ya Nyandarua na ikundi igĩrĩ, amwe makĩnyita mbaru kũhagũrwo kwa Wahome na arĩa angĩ makĩregana na ndeto ĩno. Mũingĩ na aikari rĩu nĩ moigĩte rĩrĩ ta ihinda rĩa kĩũteti, makĩhoya atongoria ya erĩ gũtiga mbara ciao nĩguo motungata makinyĩre mũingĩ. Nĩ tũgũcenjia tondũ ũguo tiguo twamerire mathi matuĩke twamerire mathi matutire wĩra ithe tiguo. Mũingĩ na atongoria nĩ maugĩte o nĩ marĩ na maũndũ marĩa maramathĩnia na kĩhonia kĩa mo no kĩonekire atongoria arĩa mathurirwo mangĩnyitanĩra na kũruta wĩra marĩ hamwe nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Atongoria ya kĩũteti na makanitha mekwaragia marĩ igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Ndaragwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Arĩmi a Ndara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Voi no hathara kana mwena wa Voi no hathara maratara nĩ mũgũnda yao kũhobanĩrio na irio cio gũthũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka iria marekwa nĩ njogu. Arĩmi maugĩte njogu na therũ nĩcio thĩna mũnene na kũmatiga na hathara nene thutha wa gũkorwo maitĩrĩire mbeca cio mĩgũnda-inĩ na kwĩhoka gũcokia mahĩa mao na wendia wa magetha macio. Toria Wanjikũ aratũtarĩria. Nĩ arĩmi a Ndara Voi makĩonania ũrĩa mĩgũnda yao ĩthũkangĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũronekana ũrĩ mũruru nĩ mĩmera ya matunda ma watermelon, no mĩmera tu ĩronekana amu matunda mayo mathũkangĩtio na njĩra nene. Ndigethaga maita maingĩ nĩ rita rĩmwe kwa mwaka tondũ noguo gũkiuraga gũkũ, no hĩndĩ ciothe ndahanda meroni ciakwa, njogu cietagĩrĩra rĩrĩa meroni ciakwa ciakuhĩ rĩrĩa thoko ĩ njega, cigoka cikaingĩra gũkũ na cikandwara hathara nene mũno. Peter Sankare nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa monetio rũkũngũ na gũtigwo magĩtara hathara nene, amu arĩmaga mũgũnda ũyũ rita rĩmwe mwaka nĩ wagi wa mbura na rĩu thithino yake ya mwaka mũgima nĩ yũrĩire thĩ thutha wa mũgũnda wake wa matunda ma watermelon kũhobanĩrio na matunda maya gũthũkangio. Haha mbeca iria tũtete tuge kuma rĩrĩa cianjirie gũka meroni ici cianjia gũkũra, tuge hena hathara ya 250 kana 300, tondũ nawe nĩ ũĩ bei ya meroni wathiĩ thoko ũrĩa yumaga, na in fact meroni cia gũkũ nĩcio cikoragwo ciĩ njega Kenya ng'ima, ona andũ arĩa magũraga nĩ moĩ na nĩ nene, meroni imwe nĩ ikoragwo nginya na kilo 20. Thĩna ũyũ umanĩte na gũthũkio kwa ngiri iria igiragĩrĩria nyamũ ici kuma gĩthaka iria ihingĩrĩirio, makĩria mũno njogu na therũ iria ituĩkĩte thĩna mũnene kũrĩ arĩmi. Twanjĩtie nginya kũhofia maica ma andũ aitũ a wĩra tondũ nĩo maumaga gũcingata. KWS twameta rĩmwe nĩ mokaga, no mokaga rĩrĩa njogu cirĩire na ciora. Thĩnĩtio mũno nĩ njogu na nyani tondũ ciũkaga cigathũkia mũgũnda mũno. Tarĩu na juice last year no ciathũkirie, twandĩka twathi go complain gũtirĩ kĩndũ tũrĩhagwo, rĩu tũrona nĩ tũraũmia mũno na KWS nĩ matũrekereirie mũno gũkũ tondũ rĩu mazao maya maitũ mokaga magathũka na tũtikoragwo na muda mũnene wa kũrĩma tondũ gũtirĩ mbura. Arĩmi aya rĩu nĩ mahoete thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka KWS kũigua kĩrĩro kĩao na gũthondeka ngiri iria ithũkangĩtio cia kũgirĩrĩria nyamũ ici kuma ndĩa-inĩ iria cikaraga. Kana no tũhote thirikari no ĩtũteithie kana gĩtuĩkĩre kinya tũcora mĩgũnda ciagĩũka cikarega kũingĩra. Kwa hivyo ningeomba wahusika waweze kunisaidia ili hao wanyama waache kunisumbua. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra, njĩtagwo Wanjikũ. Thengio Wanjikũ, mwarĩ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Mũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie mohoro maitũ. Gladys Wambush nĩ ngatho mũno makĩria ikiuga kĩrĩ mĩtambo-inĩ ndũnagĩtwĩra ũratwĩrorera ũgĩkĩrĩkũ. Mũndũ gwĩtwo Ngaruya Karanja kuma kũrĩ ũguo mwena wa Alice Rispa ndeto ĩyo twĩkũrehera ĩgiĩ seneta wa Murang'a
aikiuga nĩ ndũmĩrĩri njega na magĩkĩrĩ thutha wake nĩ ngatho na wa muthia ndekirwo ngikĩrĩkĩrĩrie nĩ mũndũ ũgĩtwo Jackson thũita wa Wangũi kuma kũrĩgo mwena wa Naivasha na mũndũ ũgĩtwo Samuel Kĩgamba kuma kũrĩgo mwena wa Garariga nĩ ngatho ndaikĩona ndũmĩrĩri yaku ĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ tũgacemania mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ Ngai agĩkĩenda. Ningĩ Nungari wa Kamau twĩkiuma na Wanjiko wa Njũgũna gĩa na ũtukũ mwega.